muthenya wakwa ni gukinya kwa Sunday kiroko na tondu ni twathukitie ritwa na house mamani canopy anetagwo canopy hena kambogi keho ni mwaikaitwo ikaine hena kambogi keho thaa fulani mekaga ona kugura tukunyita tutikwenda kumenya kana neo matuhuraga ngeta kana niki kana ki ucio niwe tugufundithia hada muthenya wakwa ni Sunday kiroko na ni gwa thuthuaga kugo kwararite gukiura riu rucini mathaa ma thinacara-ini ri ni tumanyunyi tunini kugo kwina ndoro kwina maria no kurathuthua nie tukitara gakunia gakwa kari na kiratu kimwe kia left na ni hai na ga t-shirt kamwe no ni kaumite ni karekanitie na ngingo ino ku hateri kindu kingi thiini ani to gukiurura uria njururaga riu ndio ndari wika uri haso-ini cia tiari ku ndia tanyite kuiya atira ngai ndathi kuhura wici wakiago muri aige uguo arata kumoraga goka ugacaria gikundi kingi twari ingi muno so kura twari ingi muno ui so muthenya ucio ri ndari wika na Saturday ndiarite ona Saturday hwaini ndiari muhunu kugo ngiuga atiri ngukira gatene nigetha nyambiririe gwika atia ucaria gia kuria before na atumia mabiti kuhingura thoko tondu kurite ndiakomaga rungu rwa karabati ukomete thoko ndaigagira ikoni-ini riu riothe tondu ni ikoni ria kilo 90 gakinya mundu ha ngagifura na kiria ri ngakiguca gucio gukinya iguru ngehumbira muthenya ucio ri ngiro na hau Canopy ri ai ngiona gatuka na nduka ino ri ihingure na hatinya mathai mararora nduka ino no haha rungu ri hena kirite igiri cia maria Tukato ya mwe dukati hingure na hau jari andu a iria ri magukite na magwithia kambuni cia iria ri na cia migateri marehaga mathaa macio ma thaa 11 na thinacara nigetha we ko ni rekite order yaku ara ni customer akuri mokaga magakugira kiriti cia kuitha to giko gweteti cia iria kiriti itha to hau ija magakugira hau duka-ini nigetha ukihingura ukore iria riaku hau niguo ndekire ukiona ri ni iria ngiona ri ni iria no ria uhutie ma na muhutu ndirona mundu rarirora andu keno ti hingure korwo ni ngika ati na wi muhutu ndiwe kana ni ngoma wahenereirie tondu ndioire maria ta 10 njike ikonia waire rimwe ona tikuoya ndaikarire thi hau oi ma ndaikarire thi hau ha he maria unywe hone ndakiona iria ria guteo ri ni kuriganira mariganirwo ni kuhinga mari tiga ni ngioya ati ni kuria horere hi ha ngigutharia mbere nginina ngioya ria keri nginina ria gatatu ri ngikinya nuthu ngigua ai ndahuna na ndieciria atiriri njukire thie na njoe maria make ta 10 ni nguthi kuhe mbugi kana nywe hwaini atono ndiri huta uguo tiguo gwathie ndokire ona gaka gakwa kanuthu ndakinya step imwe ithatu inya taruta kuma nginya haria we ndaiguire muizi piga ua ciugo cigana ithatu muizi piga na ua hau zima mane ya Canopy hau yeigua muizi piga na ua we ndimenya rugo niguo muthenya wakwa tutiuma ingi imande wika ko gutiri mundu ungi maraugire niwe ndimenya kuria matha icio umbire na miti ndimenya kuria andu moimire na andu anduthi ndimenya kuria moimire reke njoto reke huru ndahanaga spring ndagutha guiteke ngithi kugwa mwena uyu ngokerio na ringi ngithi kugwa mwena ni harira mundu wi hau okire na kimuti mathondeka marukirio o ibanda hau marenda kuraga kurukia the intention is to kill makiuga ciugo ithatu na nduracinwo ni bara ya mwiri nduhorere mundu reke ngwire wakarindi ungikona muici agicino ambaga kuhurwo we abe iwe agicino ndakoragwo abe nerves imwe ri ciambe cithire hinya tondu mundu aguthagwo kahurwo tarutani ri mundu ucio mwe wanguthire ndioi ndiere na experience iyo mundu ucio mwe warukire kimuti hau ri aguthire mutwe akinjatura haha nikio tejaga njuri haga ona no nguonie karama igatire gathira igaka igaka ndika ni urakona nimeona hau iki ni kiarama gitire kiahona na nikitangienjo undu ungi akigutha na ri ndakuthirwo o uguo
sense yakwa ya ruo yothe kiura ugitia kuigwa ruo riu ndiraigua ruo no ndona ndirahurwo nikiona muicio na gicinwo ambaga gwika uguo kahurwo sense ciothe cia ruo kiothe riu we ni arona ni arahia no ndaraigua ruo ugu ni godeki ndibuburu thakame ikiambira kuma kila mahali maniuru kanua matu njatorirwo haha riu ni ndiraigua ruo no ndona ndirahurwo no hari mundu mwe wari na mamiti mo makihura ri ngiga guoko na wai na mutu ucio wai na musumari gwiciria ni wa riu thaa ici niguo nyonaga wari wa futi wa kiria wa inji ta inya enda gutheca naguo riu enda kungutha uthio na musumari ngai akia hinya ngiga guoko guku kwa haha ni ndikarama ka musumari uyu ni musumari tondu cindano i haha ino ya cindano ya thibitari mundu athecagwo left no riu ni musumari ngigita uguo ona itai na hinya ucio agitheca guoko na tona nake no mundu ri na igua huyo na ndanamenya nguiyite ki kana ndikuiyite ri akigua thithi gucomora muti uria ikara na musumari uriku aigutika na musumari riu ndona ndirahurwo no ndiraigua ruo leteni taya mutu na choma no ila gifiriti mafuta gutina makondo kuhingo reke tukame nduthi magikama kwa guthira riu ni ndona riu nahu ni ndonire munya wakwa ni guoyo na mai mamu ndoi kuria ndi gutire mundu oi kuria ndi gutire mundu ni rucini ni rucini mahanga ina ndari altar boy madari altar boy girerwo ndari muthii kanitha riu ri ni ndereherera riu ndonete riwa riakwa rigithwa muthenya ucio mihumo yakwa riu ndonete ni weyo ni uthirire hinya riu you cannot defend yourself tairi ni cia gire mu mararehe cia nduthi majini nacio cia nduthi petro ni cio marakama nduthi kaya tumire tugibiriti kiage na tandagike mwetu na nugu ukidire gibiriti gikiaga wimitirie maguta gutiri kindu taitiririo nginya tairi rekirito tairi inya cia nduthi tondu hatiari na hangiari na kiria ya hakuiri hangiari na itagwo ata garage hakuiri ni mangionete kiria yo marora ikuni ni matirona kindu amemororania ameiba nini ange makauga hapana hawa ndio wanatupiga ngeta huko wanatudunga na visu no ndirahuru ni ndiari na hinya ona ndimuhure guku joint ciothe na kame ni urakimenya ihurite gukijamba kiria giako kimweri thakame ngai atuma gucererwo na ndagika kimwe na kindu gibiriti kurehwo ri tondu no marabica na ameiba nini tuonyesheni nini amefanya nani ameibiwa uguo ngai atumire cucu mukuru juga gucio ni muraika no le muraika okaga uguo niguo mutumia ucio okire na githi nginya umuthio ndoro wa ona ndiwe ikaraga ku no na ina gitamba yake ngirudi kia twathiaga kanitha nitathiaga PCA hau zima hau canopy hau theini ni hari PCA hau kucira hau ni ho athiaga mutumia ucio ari mukuru muno no kie dio uri aginya ni akingira hau akigora ngihurwo ni gibiriti kiagite riu ni gibiriti kiagire kiki mutumia ucio kira kiuga atiri mwahura mwana kio yungi ndi ha guruta nguo ni hiri ndiramenyire ati ungiona biblia yugaga ungiona njaga ya mundu mukuru gugukira kana muciari waku kiu ni kiru riu ucio ni wa ndeithuri tondu na ndandeithuri ati akinjo ya tuthie ni kungomera ngomeire ona reka kanika mwana kanini gatiri kindu kaiyete hatiri kunini yake ri haha ena kiratu kimwe mwana kio ni umine thakame piu no kungomera ngomeire na andu nduthi matirenda tondu nao no njitikanirie nao uria manyamaragio na andu angi makaia makaigirira andu nduthi hasiri icio mari nacio ni mangiagirirwo gukorwo me nacio wewe mathe matuambia nini kwani ni mtoto wako aiyaga gakurehera riu ni ndaguthago mutumia aregete nanie tukagwathi na mutumia uyu na ni ndimo na ndajo ni ndikire na hinya ona wa gutembe ona wa kurugama kuguo hinya wothe ri ndimo aguite uguo arugamite uguo ri arugamite nani uguo ri ndiri na hinya maguru makoro mararugama kuguo ndaguthwo ri ngithi kugwa ri ekona ke tukugwa nake akiako giko motoro hau ni marorire makiona reke tumutigane na wachane naye sasa
mutumia ucio akinjoya kihanga nduthi ndekorire thibitari yari haria 45 yetagwo providers na hau hakuhi na kiharo ya primary yetagwo providers na muturi niyo kile hau niho ajire na agithie nginya umuthi uyu ndiri ndamuona ona ndimwe ndingikwira ni we na agithie andu acio mari hau ri gwiciria magithambia makikora hau ngometio thi ndi hari mahututi nie ndaihagia ihenya Unaona? Ndio mathakame kila mahali tina hinya. Majo makinjiga kuta thiko ithatu. Na makindora makinyeja njuiri Jordan atondakiri na ndimwa turi ha makinjoha mabandage moko kuibari. Na majuria ndi wako na aciari akwa ri ndingimera. Na ndarikio uguo ndarekererio after thiko ta inya. Ndingicoka mucii. Nguthi kuga ndirarutire kuiye maicio. Ndacokire street. Shesheni hakuhe nawe.